wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na Munini wa Iregi wa Gachagua Umuthii Nimakorirwo makiamũkĩra na kũnyita ũgeni president wa bururi wa Romania Klaus Iohannia ũrĩa ũcerete gũkũ bururi-inĩ muoroto-inĩ munene wa kugacirithia thũgũrĩ hamwe na kuongerera mĩeke na Ndugu Gatagati ka mabũrũri maya merĩ. President Ruto akiaria mbere ya ageni a gĩtĩo hamwe na andĩki a mohoro augĩte atĩ thutha wa mĩario na President Iohannia rĩu nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ maũndũ matiganĩte ũmwe arĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia thayũ thĩinĩ wa thĩ kũgerera rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri hamwe na mangĩ maingĩ marĩa makorirwo makiandikanira Ngirimiti. President Iohannia and I have just concluded very fruitful discussions where we have exchanged views on the current state of our relations and our path to the future in the light of the challenges that exist in our globe, but in the context of tremendous potential and opportunity that exists between us, our two countries, and Africa and Europe. Hamwe na ũguo Mutongoria wa bururi augĩte atĩ ndũgũ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia Kenya gũkũra sekta-inĩ ya ICT kũhĩtũkĩra ũteithio ũrĩa ũkuuma bũrũri-inĩ ũyũ wa Romania na oho arutwo kuuma gũkũ bũrũri-inĩ mahotage gũthiaga bũrũri-inĩ ũcio kuongerera gĩthomo kĩao. On their expertise and knowledge and building a nexus between their center of cybersecurity with our Silicon Savannah in Kenya, and how we can build that. Also appreciated Mr. President and the government of Romania for opportunities extended to students from Kenya to study in universities in Romania, and we are looking forward to being an even bigger engagement in that space. Icera rĩrĩ rĩa president wa bururi wa Romania rĩũkĩte thikũ nini kuma rĩrĩa twacereirwo nĩ president wa bururi wa Czech gĩkĩarĩ kĩonania kĩa ũrĩa Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere kũgacĩrithia ndũgũ itũ na mabũrũri mangĩ muoroto-inĩ mũnene wa kuongerera agendi hamwe na aigithia nĩguo bururi ũhote kũgacĩra na kwĩrũgamia. Handũ-inĩ ha Muthii TV njĩtagwo Bashia wa Wajir.